Farodhi TV, wega umagana mushie. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mugima rĩa kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited nitukumatheirio ringi. Turakuruguriria itura rĩa riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza. No ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingĩurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gotire kwaiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008. Warie na Farodhi kana 0706 002338. Warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itura rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Farodhi wa Zion TV, ndakũgeithia rũcinĩ rũrũ, mĩarahuko hwainĩ ona kana ũtukũ ũyũ, depending na harĩa ũrerorera ũrĩ. Wa mbere ngũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ ũkoretwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtũrũmĩrĩra, na toro ũguo tuona gwĩka maũndũ marĩa tũroiga haha, na makĩria ya mothe nĩ tũkoretwo na andũ very keen thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa Apostle Jane akoretwo akĩheana. Nĩkinyĩire andũ aingĩ mũno makĩria, angĩ makahũrĩra thimũ. In fact ndĩrarĩ gwitũ gĩcagi na neighbor wa handũ my dad arutaga wĩra still, ona akĩranjũria kĩũria kĩu na nĩ thitũrĩte andũ aingĩ actually. Na rĩu koguo tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ kũrũmĩrĩra, na andũ nĩ mahoete mũno makĩria nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na mĩaki ĩrĩ kuo. Ona hwaĩ wa ira kũrarĩ ona mwaki na gũkũ ka wa Ngware, ndĩrahota kũrũmĩrĩra wega ũrarĩ wa kĩno, nĩ andũ nĩ marawonire kĩ social media na handũ hothe mĩaki every single day. Na rĩu koguo nĩ kuga atĩ maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo, no nĩ tũkũhoya Ngai tondũ nĩ njũĩ Apostle Jane harĩ o kĩndũ arathagathaga, harĩ o mahoya arathagathaga, na ĩyo noyo njĩra ĩmwe ya andũ kũnyitana na gũka hamwe nĩgetha mahoye, atumia na andũ othe. Ndĩrehoka rĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa mwĩtĩkĩre atĩ ihinda nĩ ikinyu andũ mahoye, na kwanagia na call ya kũhoya. Andũ aingĩ nĩ makorwo no thayo mũingĩ mũno makĩria, no nĩ ihinda andũ marahũke nĩgetha mahoye. It is no longer a joke. Bũrũri wĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩ kuo. Wĩna itu rĩtarĩ rĩthaka mũno, itu rĩhana kĩeha, na ndĩkũrabatara rĩhĩtwo mbere nĩgetha wanangĩku ũtanonekana.
na kugwengere na Apostle Jane muthenya wa umuthi na maundu meri matatu ekwenda gukwira. But before then wagaguririkania tabarĩra no rugamiriro ni Express Terrazzo Center. Acio wira wao ni gwikira terrazzo thiini wa macukuru, thiini wa makanitha, petrol station, thiini wa mathibitari, mafegi, sako, thiini wa iganda ciothe na haria hothe uraka ko ni uraka apartment ya ukomborithia, flat ya ukomborithia, ni uraka bungalow, maisonette, flat roof na mwakoro wothe uraka ni ufataire terrazzo. Na riu maranjira nguririkania ati ni marakuhe discount wona wamera waigo kwa Baruthi wa Thayo TV. Akaguririkania makoragwo hari Eastern Bypass, duka yao iri haria wahetuka Kamakis, uhetuke RFH Hospital hau mbere ni ukumona na nijuni wakuhe discount njega muno makiri. No agakuririkania mendagia material na magacoka magagwikirira terrazzo yo ni mekaga installation. No gikwa wena mafundi magwikira installation matikugiretie gwikirira kana gwikira installation, no ni megukwenderia material. Koguo no aranirie na ukuhetukira 0798 333 000 0798 333 na nigetha undu ucio korwo uri mwega mahurire umuthi nigetha mufangane. Undu ucio ngi ndingirikireria ni ndiragutwarire kuria Konza na ni mabiu ni roni report irarekirio ni Alex Chamwanda igemaine na uria kuria Konza kuhana na tunigore tungikwira horo wa Zion City Konza. It is your high time kumenya ate kundu guthaka, kundu kurabatara mundu aerorere video aikodu wonete link hiyo ni ukunjariria kwetukira 0798008008 nigetha wone ginya university area rakwengi area Toriara University. Riu tiga Open University, Christ University riu hena yambitie gwa kwere Toriara University gatagati ka maundu mangi maingi. In fact Christ University rarika December na yambiriria admission next year. Guku ja riu ni ma apartments, hostels na kiria giothe ungehota. You can build a very serious hotel ya andu aria mari uka kuria mekuria thiini gatagati ka maundu maingi ungieka guku. Uri we wibange Zion City turamedia iri ndagika 5 kuma gate ni ya city no turamedia shiringi ngima 390 cash and of course 750,000 installment, a deposit of 100k. kirio gwika ni guka inbox twaranirie gwikiria map and more details 0798 008 008 0798 008 mahinda mega riu garibishe Apostle Jane nigetha atwaririe. Karibu sana. Asante. Ni thengiu muno ni undu ihinda riri ni njui urio mwega Baruthi muno makiria ni mwega ndona ni akumenyereire ani ndie na uruku matweregaine guku hamwe na thikiriria itu ona eroreria itu ngoro yakwa nie na thayo na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kanya gaka atuhe na ngagicokeria Ngai ngatho ona no undu wa platform ino Baruthi ni tondu ni twikite ya gukinywo nigetha andu a Ngai maigue na bururi witu uhone na ni ndiretekia bururi witu ni ukuhona. Wa mbere ni gucokia ngatho kwi Ngai na mahoya tumuhoe nigetha maundu maria tukwaria atutongoria uria tukuga tondu tugaga mahinda maria turaria tutiendaga kwaria maundu maitu twendaga twarie o maria Ngai witu angienda na nikio reke tumuhoe rutha nigetha tuthie na mbere. Origithe witu ni tugucokeria ngatho rucini ruru wi mwega na wi mutugi na wi mwagiriru muthamaki. Thengiu Jesu tondu akihokia muoyo na ugima wa mwiri utuhete. Baba ni ngugucokeria ngatho tondu wi giti-ini giaku nuonete no kamenya ati riria tukurugama tuguthaithe ati ni wiharirie gutuigwa ona gutwitika muthamaki. Twagucokeria ngatho ni undu wa maundu maria mothe tukwaria ihinda-ini ri na ithaa riri Ngai muthamaki kuma ruguthie na mbere mwathani ciugo ire ciothe ngwaria reke njarie o ire ciumite kanua-ini gaku ndukareke njarie meciria makwa ndukareke njarie ciugo ciakwa reke njarie o uria we ungienda. Thengiu Roho Mutheru wa Ngai na undu gututhamakira. Thengiu Ngai tondu ndetikia muthamaki ni ukoretwo hamwe na ithwe na ni ugutwarana na ithwe muthamaki. Twakuhoya thaa ici utuike wa gutuigwa na utuiguire tha ona uturekere maria mothe tungikorwo tukuhiteirie. Thengiu Jesu ikanania na ithwe. Roho Mutheru wa Ngai twarana na ithwe twetiga guoko-ini gwaku ututongorie no tureithie na ni wega-ini waku ithe witu Ngai na Roho na Jesu Kristo twahoya ona tucokia ngatho. Amen. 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 Riu ni ndamugeithia ringi andu a mwathani ni ndacoka na ndinacoka ndina uru ndacoka ndiriona wega wa Ngai na thio mwingi wa Ngai. Wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu riria twari haha ni ndatwikira wa kwaria otoria roho kana thauti ya mwathani yakoretwe kiaria atumia tumire tucokanirire
ndoka gucokia ngatho ni tondu wa we mutumia wiguite no kaigwa mwito na tukananiria na inyuĩ na tukerana mahoyanĩre na mahoya magekwo rĩ na tutanamba kuga mahoyanĩre na mahoya magekwo rĩ nĩ ngwamba nĩ ngũroraga ciugo cia maandĩko-inĩ na ngarora ngona thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa Genesis nĩ ngũroraga mahinda marĩa Ngai arakaririo nĩ andũ rĩrĩa mehirie thĩ. Ngai nĩ arakarire mũno na akiuga nĩ ekũmanina na gatagata-inĩ ka andũ acio nĩ harĩ na mũndũ wetagwo Nuhu na nĩ atuĩkire wa kwarĩrio nĩ Mwathani akĩrwo rĩu ũrĩa kũhana Nuhu nĩ ndakarĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo gũkũ thĩ na nĩ ndĩrirĩte kũmba mũndũ na nĩ ũndũ waguo nĩ ngũmanina no nĩ tondũ we nĩ tũrĩ ndũgũ nawe wĩyakĩre thabina ũthondeke wĩingĩre we na mũtumia waku na ciana ciaku na wĩingĩrie nyamũ igĩrĩ na hĩndĩ ĩno Nuhu eragwo ũguo mutumia ake nĩ njũĩ ndarĩ ho ona ciana ciake itiarĩ ho no we nĩ aiguire thauti na agĩtĩa thauti ya Ngai na hihi Nuhu rĩrĩa akaga thabina nĩ nguona nĩ kũrĩ andũ monaga mũthuri ũcio agĩka ũndũ wa ũkĩgwi nĩ kũrĩ andũ monaga nĩ ta wĩra agire wa gwĩka no kiugo nĩ atĩ Nuhu nĩ amenyaga niĩ nĩ ndaiguire thauti ya Mwathani na Mwathani ndamwĩrĩte rĩrĩa mbura ĩgoka no nĩ amwĩrire nĩ nguria mbura na nĩ ngũnina andũ no ndamwĩrire ngamanina rũciũ kana nganina andũ acio no nĩ ikarire oĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngũnina andũ aya na Nuhu agĩikara oĩ andũ aya nĩ makaninwo nĩ Ngai na ta kawaida o ta ũrĩa njũkĩte kuga Nuhu nĩ njũĩ nĩ eririe andũ akĩmena ti kwega ũkai twĩrire garũrũkai Mwathani anjĩire twake thabina ũkai no nao nĩ magire kũigua na ta ũrĩa Ngai aigĩte nĩ agwĩka na Nuhu nĩ agĩakire thabina na akĩingĩra na ciana ciake na mũtumia wake na nyamũ iria rĩtwo nĩ Mwathani aingĩrie na Ngai akiuria mbura thabina yarĩka na nĩ ũguo noguo ndĩrenda kũmwĩra ciana cia Ngai atĩ nĩ tondũ wa kũigua arĩa maiguĩte Ngai ũrĩigĩte nĩ agwĩka wona twetĩkĩra kũrũgama twake thabina ĩno ya gũkũ bũrũri witũ wa Kenya tũmĩake na mahoya arĩ othe mekũingĩra ndĩna muthiro ũrĩa harĩrĩirio gũka ndũgũtũkora nĩ tondũ nĩ tũiguĩte na tũgathĩka nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũiguĩte tondũ nĩ ma Ngai ndericũkagwo oiga nĩ oiga na acokaga kwĩrira rĩrĩa eka ũguo tondũ kiugo kiugaga atĩ nĩ acokire akĩrira na erire nĩ ũndũ wa igongona arutĩirwo nĩ Nuhu mahinda marĩa mbura yakĩira Nuhu ima thabina kiugo kiugaga nĩ arutĩire Ngai igongona na mũtararĩko mwa gũkinyĩra Ngai na akĩrira akiuga ndageka ũguo rĩngĩ na andũ nĩ mahĩngĩcanagia makoiga Ngai igire ndakanina na maina nĩ araninana no hena ũndũ ũmwe ndĩroraga ũguũrio barothi Ngai ndaigire kũninana na mai no aigire kũnina thĩ yothe na mai ũguo thĩ yothe ndakamenina na mai ũrĩa aigire no ũguo kuonekaga mĩihũro ĩgoka ĩgakua andũ amwe nĩ yũkaga no erire Nuhu ũguo ndeka kũnina thĩ yothe kũnina ũmbi wakwa wothe ndigeka ũguo rĩngĩ na makĩgĩa kĩrĩkanĩro no ũhoro wa mũihũro ũgoka ũgakua andũ anini ũcio ndwarĩ uge wa Ngai uge wake na kĩrĩkanĩro kĩo kĩarĩ na Nuhu kĩarĩ kũnina thĩ yothe ndakamenina na mai rĩngĩ no kĩamwe kĩigire gĩtagathira ũrĩa wa tene na tene na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ we mũtumia wĩte ũrũgamĩte kiugo tũigua atĩrĩrĩ atĩ Nuhu rĩ erirwo nĩ Ngai wake thabina wĩingĩre we na mũtumia waku na ariũ aku na atumia a ariũ aku thĩinĩ wa Genesis chapter 6 na atumia a ariũ aku ũguo we tũrarũgama nawe mahoya we mũtumia mũthuri waku nĩ akũhonokio na ciana ciaku na irihikĩte gwaku na irihikanĩtie gwaku nĩcio ikũhonokio nĩ Mwathani tondũ ciana ici cia Nuhu na mũtumia Nuhu matiarĩ ho no nĩ tondũ wa wathiki wa Nuhu Ngai akĩhonokia famĩlĩ yake na nĩ tondũ wa wathiki waku we mũtumia tamenya famĩlĩ yaku nĩ kũhonokio nĩ Ngai witũ tũrathime tũgĩathĩka ũndũ ũngĩ ngũroraga ndenda thiĩ hutĩtie maandĩko nĩgetha ndĩmũhe ndĩti ĩrĩa tũgũcemania mahoya na nĩkũ ũndũ ũngĩ ngũroraga nĩ ngũroraga ngona mahinda marĩa Ayahudi mabangĩirwo kũninwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani ibuku rĩa Esteri mahinda mau Ayahudi nĩ matuĩkire a kũigua Mordekai nĩ aregete kũinamĩrĩra Hamani na Hamani akĩigua ũru na akĩmenya ũrĩa angĩka nĩ kũnina Mordekai na rũrĩrĩ rwake no kiugo kĩa Ngai kĩrĩgo rĩrĩa Mordekai aiguire maandĩko nĩ mũthamaki nĩ atwarĩirwo na akĩhĩtũkia watho
na gekera saini ate Ayahudi othe maninwo na magukio theinie wa bũrũri wa Isiraeli. No kiugo kia Ngai kirari gikoiga atiriri mundu gwetwo Mordekai mahinda mari igwire ate ne maigire tukwihinga kuria na kunywa. Mordekai ni arokaga wira, no kiugo kiugaga arokaga na makonia agaikara gate-ini ya muthamaki. Na andu aria marutagira Esther wira tondu Esther ari mwana wa mũrũ wa nyina ri mandiko maiga ni mathira makira Esther Mordekai uria aroka akiaitiriria muhuna akarira na agitumanirwo nguo na Haman. Mordekai akiuga ndegwikira na rega kwehumba nguo icio kio kiraiga ati Esther ni endire kumenya makiria na Mordekai ni amwirire atiriri ati tokukorwo we ihinda-ini tariri nduiguite uria kurathi ni tubangeirwo kuninwo na ndugecirie we ona we ku thini wa nyumba ya uthamaki ni ukuhonoka ogata ukuhoteke wa korirwo nyumba ya muthamaki ni undu ihinda tariri. Esther nake riri iguire nake makehinga kuria na kunywa na magithaithana thiko ithatu na kiugo kia Ngai kiugaga ihoya ria Ayahudi ni riakinyire Jehova tondu mandiko ni moigaga Ngai ni ahire Esther gwitikirika ni tondu riria Mordekai arire na Esther moire ndingihota kuingira kwe muthamaki ngaguthaithanirire ihinda riakwa ria kuingira ritakinyite. Na kiugo kiugaga riria marikirie mahoya Esther agithie akirugama murango-ini wa nja ya muthamaki handu hari na mahua nake muthamaki akimwirorera akiona Esther mutumia wari mwega muno na akimwita amwita thiria muritie ni atia ukwenda ni tondu wa ihoya ri Esther akiuga nenda kwondore muoyo na ithuĩ ni turamenya ni kuri na atumia mwithini wa nyumba cia thamaki no gukorwo Ngai etekerire mukorwo ku muthenya ta uyu ni tondu wa gutuhonokia ithuĩ rũrĩrĩ rwa Ngai ni tondu wa kuhonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ni tondu wa kuhonokia ciana citũ cia Kenya. Ndirakena ni Ngai ni tondu kiugo kiroiga thutha wa mahoya maria mahoirwo ni andu acio ona muthamaki ekirite thairi na kaiga andu acio mathire ihoya rikigarura saini ihoya rikigarura na andu aria monekete ta matagatura. Mordekai a normal gatekeeper mathaa maria ihoya riarutire wira kiugo kiugaga ahaicirio mbarathi agithiururukia itura riothe na uria werirwo atambulisho Mordekai ni mundu uria wari tho yake nene ogwitwo Hamani. Na ndirenda kumwira ni kuri hinya wa ihoya andu a Ngai ni kuri hinya wa mundu wothe uthaithanaga Ngai na kuri na thiri ya mundu uthaithanaga Ngai mundu muthingu mundu wiiguite mundu uramenya uria matwaranite na Ngai tondu kiugo kiroiga ati ihoya ria mundu muthingu nirinainagia uthamaki wa Ngai. Elija ni tondu wa guthinga ni ariria kiuga gutikura miaka 3.5 na ni magukiaga kura ni tondu wa uthingu. Ona tugicokanagira tuhoe takuma kuria woima tugwika maria ureka no gathie guthaitha Ngai akuigue no nginya wa mbere twambe twitharie na tuhoe Mwathani muhera nigetha nake twamuthaitha atwitikire tondu muino wa rwimbo rinira teithitio ni Ngai aroiga Jesu na aria maiguru metigirite uthingu ati uthingu thaithanite Jehova ni iguaga. Na ithuĩ ni ndiretekia kuma riu tugerie kuiga uthingu tugerie guthera atumia tugerie guthera we muthuri we hau nigetha riria tugupenya mahoya-ini maya makinyira Mwathani na tuiguire tha. Rekei o tori Israeli metwika magithie mbara matiararaga nyumba ciao mararaga iraro-ini nigetha mathie mainuke na uhotani. Na ithuĩ nigetha twinuke na uhotani atumia ni tuguthondeka kiraro kia mahoya kiria tugaikara kuu aria makahotithio ni Mwathani tuikare kuu tutekwenda gwithahia na undu uriku kana uriku tuthaithe Jehova. Na ni undu wa andu maigana ona magakorwo meiguite na matethahitie ndinama ni tukoimira na uhotani. Na thainie wa maandiko ma 2 Chronicles iyo tu no nguthoma 2 Chronicles 2 Chronicles 7 muraini wa 14 kani uguthomera nigetha thomera tu tondu yo noyo nguigua ni tondu thutha wa mahoya mau tondu no ngirona Jona athie atumwo Nineve makinyiha muno makiria na manyiha makihumba nguo cia makonia na Jona ni athiete anereire kou akiuga no matuko 40 matigarite Ngai ang'aurani itura ria Nineve. Na Jona arekia kuheana urathi uria heanire kiugo kiuga ni ikarire handu keruru-ini na ni tondu ni kware na riũa Ngai akimukoreria karungu amukoreria karungu ageikara hau uguo tondu ari na kihara
ate agikara unigetha ndagakihe kihara Ngai akimuiguira tha eterere one ni nebe ngauranio na ririo ni nebe ndirangauranio ni arakarire muno ni kuri andu metagirira bururi witu ongauranio ni kuri andu ana tha ici Ngai ariga ni kuri andu marahoya bururi witu ndukarugame wega no ni tondu wa ithuĩ turaimera na mandiko maya turenda guthoma Ngai witu no ekuhonia bururi witu reke tuthome second gucokerithia Mathani maundu matuku matene wa kere 7:14 na 15 tuthomere 7:14 na 15 andu acio akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa magĩkenyihia na mahoe na marongorio thiũ wakwa na matigane na njĩra ciao cia waganu hĩndĩ ĩyo nĩngamaigua ndĩo igũrũ na nĩngamarekera mehia mao na honie bũrũri wao na rĩrĩ maitho makwa nĩmekũhingũka namo matũ makwa maigue mahoya marĩa mahoeirwo handũ-inĩ haha. Amen. Nĩtũigua atĩ andũ acio magĩkenyihia ithuĩ atumia ithuĩ andũ a bũrũri wa Kenya tũngĩkenyihia mbere ya Mwathani na twĩrire mũno makĩria atĩ Ngai nĩekũhonia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya atĩ na maitho ma Ngai nĩmekũhingũka na marore maũndũ marĩa mahoeirwo handũ harĩa tũrathiĩ kũhoera atĩ maitho ma Ngai nĩmakahingũka na nĩmakarora na matũndinjũ nĩmagathikĩrĩria mahoya marĩa tugakorwo tukihoya hahe no guorio Ngai witu arahe watiriri ogwo ni kuonania tutangirira tutangihera tutanginyenyekea maitho ma Ngai megutura matukiriire ki mategutucuthiriria tondu tuigo ni makahinguka thutha wa kunyiha thutha wa kuhehenjeka thutha wa kumuthaitha atena mo maitho ma Ngai ni makahinguka ogwo hini maitho make matire marahinguka ni tondu tutire turahera mato make matire maratuthikiriria ni tondu tutire turahera no muthenya ucio tuguthie mahoya twanyiha na twahera maitho make ni makahinguka na ni makambia gutucuthiriria ni makona ciana citu kuri irathie makona ciana ici tirathie wega makahondora ni makarora wathani uria uratuthamakira uria uhana makona ine kurirwo njira magacokia ni tondu maitho make ni mekwambia gutwarana na ithue maitho make mekwambia gutucuthiriria na ndagetikira tuthie thina-ine ndagetikira turike mathina-ine ni tondu maitho ni maratuona ogwo gwimwira atumia na andu othe aitu a bururi wa Kenya tugie na kurugama mweri ni tuguthie mahoya na mahoya maya tukumathie turabangite tuguthie Kasarani no twarora cost ya Kasarani turakora iguru muno makiria turaiga ni tuguthie Ruiru Stadium na ndirakoretwo iteguka kumuhe date na niko tuguthie ni tondu ni kurare finances origeto ogiuga tondu faruthi ndungihota kuga rucio ne gathie wambaga kurora ni kiwi na kio nigetha uhote kubanga thabari yaku runa ni ri atumia maranjerire tuhe muthenya ni tukunyitirira tukuruta kiria twina kio ndiragia na confidence ya kwera ya guthie kuria kiwanja kia Ruiru Stadium na ndiraria na municipality yako council yako na maratuhe kiwanja kiu mweri 18 na mweri 19 na mweri 20 mweri uyu ungi turathi wa 10 ni tondu mahoya maya ndeigwa Ngai akiuga ni urgent o tondu na koroni hoti harare ningi tungira mekira mwisho wa mweri uyu no ru ni tondu waria kuhana turaiga tuke mweri cio 18 na 19 na mweri 20 mweri uyu wa 10 turathi ogwo kira tumire ngena confidence toni kuri atumia mehu maraigire wona wabanga date utwira ni tukumenya kira tuguguteithia nakio na ndiragia na confidence ati ni tukunyitanira tau ni ndirathire faruthi na kiwanja kiu ndirarehirwo 18 thikũ 3 na kira tumire twike thikũ 3 tondu ungirona message ya mbere Ngai igite thikũ 3 ya mbere yari kuhera mehia ya keri yari kuhoera thirikari na finances na ya gatatu yari kuhoera ciana ogwo riu ngiona ona tweka mahoya marita rimwe Ngai no aritwira cokai mutiri mureka uria ndiramwiraga ogwo ndirona no nginya tungithie thikũ 3 nigetha tuhingie wendo wa Ngai na andu aria marihotaga guka muthenya ni mariukaga aria meguka makampu kou ni megukampu ogwo megukorwo makire mahoya manene muno ni tondu igukorwo tari kampu ya mahoya na ni turathi na turarehio kiwanja kiu 18
tondu muthenya maratuira ni 3,000 marwa manema namo ni 3,500 na mau no mo riu turahirwo invoice na turahirwo invoice yake wanja nigetha tuona mbeca tuthie turihe ogwo cirokaga 22,500 na tutinamba kuriha na aria turathiete kurora nao to turania twambe tucoke ni turamenya Ngai ni akwariria andu aitu ni tukuona mbeca na tuthie turihe kiwanja kiu no ni turatigira twambukirwo na maratwira matikuneheana maratuhe invoice wona tuona mbeca turihe tuthie tugire receipt tukenayo ogwo ndiragire na confidence iyo tondu kwina andu barothi maranjirire tangatha mahoya ni tukunyitirira uria tukuhota tangatha nikio gitumite ndangathe ni tondu ndingirahotira gutangatha to ndirari orona kiendu Ngai no mamenye ati gubanga mahoya to gubanga aca ni hari process ine muno makiria ya kuriha kiwanja public address na mibango mingi muno iri gutuma undu ucio twike wa gukinyanira so there is finances needed nigetha undu ucio twike successful so tiga thabari gakoge kahuthu ona waigua apostle akianirira haha ni njui ndangikwira ati ni mbeca nyingi ihuthika tariu mahoya marerekete Nyeri huthurie mbeca nyingi muno makiria na riu koguo ni no hoe we uratwirorera it is your time to support no kondo nduri guku Kenya na region no rimwe gukanyitana na ithuike mahoya no support mahoya macio go support no njiremwe ya kunyitirira mahoya macio kana njiremwe no ta njiremwe ya gukakorwo thiini wa event iyo ya mahoya na njira ya support no ko ringi ugakowira no ri support you are part and parcel of the event niguo horo cio ni wama tondu nuonete gathabari ni ngwiraga ni twathie kuhana ogwo ni njui ni urona ni wonete uria tukoretwo tuthigithie na finances na niguo ndiraroraga ngona angikorwo mucemanio ucio ni wari very costly na ni wa muthenya omweri uyu na ni mithenya 3 ni gukorwo very costly no ngetekia Ngai uria uturathimaga ri ni agutuhe indo na no tugwika mucemanio ucio ogwo ona muthuri we wi hau ogwo wothi ukwirorera tuteithia itondu ni ma kwina camp kwina tent to kuiga kwina public address to gukona cio cioro ni gufatara kurorwo wega kuri andu aria megwikana megwithambira ni gukurorwo wega mai ni mekurorwo wega security no nginya tugathie turihe security kuria riu kwina expenses imwe nyingi muno na nituretekia ni tondu wa andu aya a Ngai maraheire confidence ino ndoka kwanirira itari ona ki ndoka kwanirira itari ona ki otoria nana ni ritari ona kina kamenya witekio unaki no ni twikuria andu Ngai a position nete thiini wa thi aria mego support ndoyo ni tondu ti mundu wothe supportaga ni hari andu specific aria mararira bururi wa Kenya tondu ni moe ni bururi wao noguo magacoka na koguo hena andu Ngai autuite aya niyo mego support na njone maratwirorera amen Ngai wito amuhutie inyu muratwirorera we uhetwo murigo ni Ngai tondu ni mogwo wiga ti andu othe metekiritio ona ti andu othe metekitio nginya ona gwakira mwathani tondu na mahoya maya no kuri andu Ngai atangitikiria no ni ndinamenya aria sagurite ona marithia gukoma mundu akaigwa I have to do something magekira kiria megwikira na ithio tugathie na mbere twina team twinayo ni turi na treasurer ni turi na secretary ni turi na management area ragithie ikimenyaga uria indo icio cikurihwo mbeca cionekana na ni turetekia ni tondu waku we muthuri we hau mutumia we hau uranjirire ndangathe ni ukurugama uri ukurugama Ngai witu araturirikana no ndungi hoya barothi wote gukora kwina mundu na public address na ungikorwo we nacio ndamuthaitha tuhei sikuhota kuigania kiwanja tondu ungikorwo na public address itarahota kwaria onogaga ukora mimero ni tondu ni utumerire hinya muingi tondu turenda mahoya mau ri magakinyira nginya andu aria mataroimira mekuruiru mundu ati nginya egwake aikarite ni araigwa ni hindi kurathaithanirwo ciana ati ni hindi kurathaithanirwo bururi witu ati ona twiki wanja ni the machine ciguikia kundu kuraihu nicio turahoya Ngai atu angikorwo wi hau tuma no wina public address wida guthaitha tuhe angikorwo wi hau wina tent no wage finances no wina hama ndaguthaitha tuhe o iria wina cio ona twitira ni tukumenyora tukuriha ngari cigirwo wakorwo wina machine twira no tuhe na andu aku ona kaba twira ndina machine no andu aria moka gucioha mumenye kiria mukumahe
ni tukumenya uria tugwika mundu wina kindu giothe kingihana ungikorwo wina mai no kahota go providera atumia aria makimetoni maune ni megukwo nginya kuma Mombasa kuma Nyandarua na Nyahururu ona kuri andu mena jamara njira ni magoka mahoya maya wewe guku ngihota gugatuhe tumai twa kunywa no tukene muno tondu mahoya maya turaiga ni ma 6 to 6 tondu onine tuiga tuthie fasting ya 3 days ri ni kuri andu methena wa mwiri ugakora kwi mundu tangihota guthie tondu he ndawa hi atumagira turera na tuthie 6 to 6 for those 3 days no mundu kahota guthie dry it's over to you ni ndiratua watho we waremwo we wahota kuria weria ni kuringana na uria we ukuhotithio no korwo ni njurio wendi wako ingiuga tuthie 6 to 6 na Ngai witu ni iguaga ihoya ria mundu winyereketie to ni akona turenyerekie nigetha tu atwitikire atuhonerie bururi witu koguo Ngai witu murathime na mahinda maria turaragia guo bari uthire nye ndurio hau ndogamite ri munabio ngandaimaga kundu ata ingithie kundu Ngai ni ahegwa na tu kwina message nyingi na ninguka guciheana ni tondu ona thaici tweteire mahoya tukorwo tukihoya muno ni tondu kwina maundu mangiripuka na ni tuthaithite Ngai muno tukorwo tukihoya muno tondu mahinda maria ndirari hau ri ni ndironire pieces cia andu ndona moko yani body parts body parts cia mundu ukona magoro mateto kuria maya ni moko ndigwa nderwa atiriri ati kutakuwa na mambo ya watu kutekwa na mambia gutinangio isuguruma ndionire magoro mando ngona moko ngona mitwe ndingaida nareka nyone mitwe ndingihena ni ndironire moko na ndiona magoro ukona ukaigwa ati ni andu moragitwo wa meuli wa kiunyama na magateo ogwo ucio ni undu ungi wa kuhoera tomiaki tuhoe uhoro ucio wa njuragano icio ironekana itari njega thiini wa bururi wa Kenya. Ngai witu turathime na twike wega tumia tugicemania mweri 18 19 na mweri 20 mweri wa 10 kuria Ruiru Stadium kuma rocine nginya hwaine rocine nginya na hwaine muthenya wa kere rocine nginya hwaine muthenya wa gatatu we utakahota guka thiku ciothe ni ndiramenya mithenya iyo ndukaga handu ngiuka we utangiona ihinda ria guka muthenya ni tondu wa wira utuku no uke mugakorwo ni nyu murathaithana utuku ati to make sure gutire ithaa kuraga andu mara intercede ra bururi aria mathira wira ni kuri matigo make intercede muthenya aria no maingira utuku ni kuri no aria maima muthenya ringi ni mainukire mena twana ni kuri matigo make intercede yani to make sure ati those 3 days gutikwaga andu mara intercede ati aya mehera aya ni moka aya makiuma aya ni moka na ni ndiramenya atumia tuocemania ni tukubanga na uria mahoya mau tukambia ku intercede twakinya kou timu iria arathie tukamenya yo ni athie timu ya kuingira thaici eno ingira mathaa matatu eka intercede ekehera after mathaa matatu aya nange makaingira mathaa matatu tugathie tugayanite mahoya uguo ati gutire ithaa rigakirwo tutikaiga ni twakira for those 3 days tutikaiga ni twakira ni tukagana twacemania twahoya tukejiunga hari atumia ndenda kumuhe mutaratara kidogo tukejiunga tukerana inyo ni nyumuri wega kuma thina sara cia rocine nginya thaa 3 nginya thaa 2 kana nginya thaa 2 na nyo kuma thaa 2 mukahoya na nyo kuma thaa cigana mukahoya tuthie tubanganite mathaa nigetha mundu igani ndirionekaga thaa 4 cio tuku nginya thaa 6 ni ndirionekaga thaa cigana ona ati thiku icio ithatu gutire hindi gugukorwo gukiritwo gugukorwo kwina andu marahoya to kwi mundu ngiuria atiriri baruthi thiku ithatu ni kigiki murahoya thiku ithatu na thiku ithatu mukuhoya ate mutigukoma utuku ni utuku na muthenya no kugayana tukagayana aya makohoya ithaa riri aya mathaa maya na ni tondu ni njui atumia ni tukumira ugakora tuhoete nginya ukoragia angi maroria nie nguingira hatondu mathaa ni mathira ni twagayana mathaa mathira na tukirekereria mahoya mau kuri uria Ngai andaithitio tugacoka twike tukirekereria ru hau tukirekereria ni ngacoka nyanirire twi hau hakurekereria ndikwanirira haha no ni tukugayana Ngai witu murathime na mwike wega mugitwetera indo iria mwena cio cia gututeithiria mahoya-ini Ngai amurathime tondu ni ngwendaga kurora indo nini ni ndira forwardagirwo ni secretary indo iria irendekana hau ndige kwaria meciria makwa twi mutumia secretary aturoragira uhoro wa mucemanio wega muno kiadimirore guciria ni arani forwardeire nigetha ni arani forwardeire indo iria irendekanaga turaroraga ni venue
na nema permit na security ni turendaga tugie na platform Jukwaa tondu tari wonaga kigongona handu hathi kigongona ni kienda gikoyo iguru hanini oguru ni turendaga Ngai agatuhe Jukwaa ni turendaga banners ni undu wa publicity kwanirira mucemanio twikire bana na guku twikire na kuuthika twikire Kiambu twikire ku banners cia kwanirira mahoya maya na ni turigaga kana no gukorwo na ambulance tondu ni kuri andu mangiringika hau uguo ni turigaga ni tukwenda gukorwo na ambulance ni turakiwaga accommodation hihi tondu ringi ni ugukora ringi kwina maundu megukorwo kuto ni kundu kurararwo ni turaragia uhoro wa cioro na ru na mae na tent na ru uhoro wa mobilization ru icio nicio turakiaragia uhoro wacio na ni ira cost muthenya mwe ni ira cost pesa nyingi muno oguo Ngai witu atwaririe tuhote kumit indo ici ciothe na tuhote kuhoya Ngai ngoro citu citainamite na ingihoya wa muthuri wi hau woima etekeria atumia moke okorwo ni muthenya o make sure ati tondu mundu ucio twathoma tuigwa nuhu ni undu wa gwathika we na mutumia na ciana ni mahonokirio ona Ngai ndarorire mehia ma ciana cia nuhu Ngai ndarorire mehia ma mutumia wa nuhu no erire nuhu we na mutumia waku na ciana no Biblia ikiugariga ndogo ya Ngai yari yake na nuhu ationire nuhu ni mwega ogwo mutumia na ciana matiaro no ni tondu wa wendo wa nuhu na gwathikira Ngai akimahonokia ogwo muthuri we hau twitikirie tu mutumia waku oke ni tondu oka aya gukahonokia family yaku aya gukahonokia mucie wanyu ogwo we muthuri we hau etekeria atumia moke na Ngai witu amurathime na mwike wega ndamuhoya na gitio na na mbere tungitumira ya gutuma uteithio cio no na beno ya M-Pesa ya 0722 29 54 19 0722 29 54 19 na twena till number ori ongikorwo wi hakuhe paybill number ya 247 namba ukuhuthira oyo niyo account number ya 0722 29 54 niyo ugwikira ta account number paybill ne 247 account noyo 0722 29 54 19 na iyo ya paybill ikurehe Women Interceding for the Nation ikurehe ritwa riu Women Interceding for the Nation ikurehe ritwa riu iyo ya paybill no iyo ya M-Pesa ikurehe Jenny Wanjiru Kamau. Alright. Kai witu amurathime na mwike wega tuhoere Mwathani ni twakwambararia Jesu we mwega we mutugi na we muigwatha muthamaki ni tukuhoire twakwira ati tutikarie maundu maitu no twarie maria we ungienda Ngai the witu twarie ni twarie Mwathani ni ndakinya muthenya wa mucemanio o ta uria Ngai the witu bara tungiguthaitha utuhe muthenya tondu mahinda na mathane ciaku na ni uratwaire muthenya wa mweri 18 na 19 na mweri 20 mweri uyu ungi wa 10 Ngai muthamaki thiko icio ni ndaciga guoko-ini gwaku Jehova muthamaki thiko icio reke zitabulike katika madhabahu yako Bwana ukazingila na ukatuonekania katika hizo siku Mungu twahoya ithe witu muthamaki thiko icio reu ithe witu mithenya reke yambie guthagathagwo ni araikaku muthenya reke yambie guthagathagwo na guthondekwo Ngai ithe witu ambie kuhaririria na kuhorithia aria othe marugamite Ngai ndahoya finances muthamaki uhinguririe andu aku tondu ni tuwe shaitani ni igwaga wirureria aramenya magongona maku ni marekika ni ageragia kurugama na hold finances nigetha tutiga support na riu ndarugama thiini wa ritwa riaku Jesu twarengana na maroho mothe ma ngoma maria mangirahoka kunyita finances Mwathani maria mangirehe mirimu nigetha andu matikoimire Mwathani twahoya good health Jehova kuma riu twahoya breakthrough muthamaki kuma riu na bururi witu Mwathani uke nigetha tuiguire tha kuria na maundu maingi marathie na mbere gukirite ihoru thiini wa bururi witu andu makamaka matwira ucio gugaikara atia na ni tondu wa mithenya ino watuhe Ngai o turia rigwire andu anina fe muthamaki o turia rigwire muthamaki Mordecai Jehova kanigetha tuiguire tha weterera muthenya ucio kinye Ngai ithe witu muthamaki nigetha tuguthaithe wiyetekera kurugamio na miaki ino ironekana tiga gwetekera Mwathani mathina monekana ringi twetereire mweri icio ikinye nigetha kireko gitu nawe kihinge gia gwathikira
mwathani ndahoera mithenya yo Ngai na miga guoko-ini gwaku na waria mena indo cia magetamborokia wa Ngai wa muthamaki ndamararimithia inadimansi muthamaki ni tondu andu aya mararuta ni tondu wa gukwenda. Unasema ya kwamba kutini bora kuliko dhabihu. My Father, watu kawabariki chochote watakachosimama nacho mwathani witu Dario Kamaria maitaigana kuigana na ukamongerera Jehova na Dario project ile irakomete Dario kuria kurari na mirimo mwathani ekinya muthia Jehova na undu wa tha ciaku Ngai nindaguteya na nindakwambararia tondu we Ngai mwega mwathani. Ithe witu ni thengio ni undu wa muthenya uyu Ngai witu twatiga moko-ini maku riu tugitigana na muthikiriria na timu ino yothe twina guku reke tutigane mere no meciria na maroho Ngai mohithanio ni wendo waku Ngai waririkana twina wira wi mbere itu turabatara kuruta twi hamwe otori uraiga Matthew 18:18 ati kiria giothe mukoha goko thi ni gikohwo iguru kiria tukohora ni gikohorwo mwathani tuiguithaniire na andu aku ni twa maroho mothe ma ngoma matigokira riu tene na tene nginya thi karura na ni wega-ini waku ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Well, thank you so much. Na tukurikiriria hau ino ni kola ya mwanya muno ya kurugama ithenya-ini ria bururi witu wa Kenya nigetha tuhonokie tondu bururi nda mutunyane ni urabatara kuhonokio. Wina andu aingi muno mataremenya kuma tongoria-ini nginya aria marathwo na koguo twaga kwĩigua kĩroho tugukorwo tutanakorwo ri we have Ngai wewa Ngai ni aheanaga ihinda na tone aheanite ihinda no nyende mahoya macio keyumirie na njira nene muno makiria na we nawe urugamaga ta pillar ya go support magongona ta macio ma mahoya twagwita nigetha witikire kurugama ithenya-ini riu wita pillar ingituma undu ucio tuike wa successful na nitugucokeria Ngai ngatho ni undu waku. Tukurikiria hau nigetha tugwitikiria no mere tugakorwo live. Sorry pomere tugakorwo live nitwako imwe kwa imwe mwaguko gwa Barothi wa Thayo TV koguo ni wega ukorwo wia na actually we ugu support wija wa bururi ndukaigua githina tondu nitwako twi live kuone kuga ni ukahota kurumirira ona ungiko hiu gako wira-ini ni kindu ukahota guka kurumirira baadaye warikia kumira wira na ningi turi twa communicate on time ningi no wega gutenga ihinda riu uhoyo karutha tene nigetha ugahota kunyitana na ithui twi live muthenya ucio wa tariki 18 mweri wa 10 wako muthenya uriko with Friday, Saturday and Sunday. All right. 18, 19 and 20. Yeah. Very good. So thank you so much. God bless you. Na ndikiuga na kimwe guongerera ni no nyende tunyitane tutigere undu ucio no atuika successful. God bless you. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. British nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farothi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.